Newton Karisha, nice song. Anasema ako tuned. Asante. Kore Americano. Ni kwa uga. Aiga edo murio. No akena iga acha. There has to be something. Yes. Serious about it. Mundu uyu uri anititaga ni tigagwo niki akoragwo tikawainda. Ni agira muno. Yes. Wego cio ni wakira. Wego cio ni urakira. Yes. Na ndarauga uri arenda. Na ndarauga uri arenda ndamwira ndimuikia njiraga hihi. Ndamwira tugia kana kanjira yes. No ingimwira ona muongia ni murwaru. Ageka shopping na kanegera mbeca ciake. Cia kuriha thibitari. Yes. Expenses ni amitaga ciothe. Yes. Where do they come from? No, nobody would. Unless you have bewitched her. Yes. Yes. They will never. But we have some few left here and there. Like this. Yes, staggered, yeah. They will do anything. Yeah, and they will come complaining. Yes. No alira matatu yake. Later. Akiwa ora kinya wa muhenereiria akiendia mugunda wake mukiria tu indo tu na mbeca icio itiganire agicoka agithia ngaku agikomperera. Yes. Nigetha akuongerere akunenge nigetha wiinue ati nigetha we na family yaku muhote guikara maica mega. Ni aguteithiriirie muno agacoka akarigi asante ya Punda ni mateke. That is why hata nikimpigia simu acha uone nikimpigia simu hata iendi through ameblock kila mahali. Wayagari ariraga something kwa kwerago nikuo gono nginya wikare wikite atia o nginya wikare wiritho ani tondu kumuramurwo ni ukumuramurwo muno narua. Yeah. Yes. And sometimes anwega we give it to them. Yes. By the way, ona yeah, even for two ladies, by the way. Yes. We give it to them. Atondo, let me tell you, taru gwaku ri gwaku na no ahikanirie ri makiria ma miaka 15 mihituku ri. Yes. Ni ukoraga tikaingi ucokeraga irio. Yes. Tikaingi ba na gutire time table. Kawa kune mucuritie nyamu. Ndiye ndameona kundu icurĩtio okorwo kuri engineer manjiko itoi ya ne juria kou ne gwacuririo nyamu. Yes. Getha gukamenyekaga muthenya muna kuruga gwokina kuri ya gwokina micie mingi ni kona timetable. By the way, no menye atiriri irio iria maindi thiini wa micie mingiri maindi iria maindi ne dina ne irio ici cia hwaini. Yes. Na irio cia hwaini no nginya icie cirio muno niki kirarugo na no urarugo na maundu ni macenjirie tita tene ndui tene turari na some people bordering to criminals. Yes. No anyita. No, I'm saying bordering. No anyita. Yes. Ate mundu ucio ndaramaka. No anyita. Ndareka atia? Ndaramaka. Ni ekuigira githeri riko. No anyita. Mutigwo. Muwererie githeri kiu. Na nigetha amuone ati he kaundu kega karathie na mbere ri githeri-ini kiu ri ugoikio mbembe cia mitungo. Nwanyita. Itharukanire na ki na githeri nwanyita. Ithata riri ria thaa igiri uguo ri mucokaniriire ri mitungo tondu mugikitie 15 ri tondu nyungu nayo ni iria mugikitie mitungo 15 ikarutwo yothe ugathecwo mitungo igana iri gitiguo muthea wanyu tondu nake niwe komanda kou ri akanengerwo ena wanyita. Utuko ucio mugakoma atia uguo mugakoma uguo mugithie thukuru ri heto baba tutu twakuaga tudisi geto wangaga container kau mukagothwo mundu gatheri mucomoke mwike atia muthie thukuru no anga muri gicoka agito hwaini mwagicoka hwaini ri mukuru wanyu githe mutiange mukora hau no anga ngiri na uru no anga murakirite githeri ndoi handu murarite githeri ndoi handu murarite githeri na nikio kuire ranji no ndoi mukuru waku ndoi. Yes. Mukaringwo gatheri ithari mwakinya nigetha muhote gwika atia gukinya utuko muhote gukinya ru mathaa maya tondu ringi ni 10 mukaringwo gatheri haya hindi onake hau nja riu ena marigu. Yes. Ni marigu aroa na twaru tubiribiri ni twaru aragatheca uguo na kahiga gagakwiriria agathio na mbere na guthiga
kanyita kangi o uguo kiundu kiho we nwanyita akarikia story iriku story iyo agathia marigo na waru ikaigirwo riko igacamuka ikahurwo githeri ciahurwo githeri kiria agakima mugeka atia mukaria rucini mugithie ri kamukimo kau ri mugekirwo mundu ki container yake mugeka atia mugathie nako mugoka hwaini riu is a Saturday. Yes, my friend, you also need to understand we are on the Saturday. Yes. Anale matiki maya ugo ni kuga tabali kwa terire ule unakula kitheri siku mbili. That is the Saturday. Ro mwa kuaga theri kau anyita. Yes. Utire handu murarire mukimo aca utire ta mukimo muoka nigetha mweterere riu kire hwaini ri yes kamukimo karega utigarite mugeka atia mukaheo na tondu githeri giki na kio no kirathie giikaraga ri that day yes ugakora hena irenge rireka atia rirathigwo hena irenge rirathigwo ri hau na twaru riu ti marigo na kiria ni irenge na twaru anyita omwanjo akaingira riko agatinangia gitunguru na agacoka agekira tumaguta tuo twa kweka ati twa kugunyia gitunguru na thuburia na gatunguru kau kairirire rwanyita akageria rui hau agaitira irenge riria na twaru turia tukagamba gutheruka akoya gatheri agekira now we are on the third day. That is the third day. Yeah. Yes. Of course. Yeah, this githeri you cooked on Sunday. Yes. Oh, we are on is it Tuesday? In Tuesday. Yeah. Well, Thursday, Wednesday. Do mo pa mwanyu ndari handu murarire githeri gikarange. To container turia ri. Tukarora ini. Ikira male hoini rike mwaku agarucio. Yes. Wekirwo. Ekirwo muthie thukuru. Wednesday raji mukaria. Riu Wednesday raji na githe mutia yuka riu ninge hwaini. Riu mwaka hwaini, that is now the third day. Yeah, the fourth day. The fourth day. Mamu anyu akamwikira mathabu akona mahota ku strike. Hikone kabiriria kuhana ta karenda kunyitana. Rangangwire akona ta murenda ku strike. Arigetha mutikare kachibari. Akahagira ngima. Ranyita. Yes. Ngima no ahagira ri muthuri ri we ucangeire handu haraihu muno ngima no ahagirwo ranyita ngima no ahagirwo ucangeire kundu kuraihu muno tondu githeri giki kirarugwo ri ni mbembe ona iyo murathandurite na ni mwathandurire irebe ringi rimwe rigithio mutu ranyita koguo ri akarehe akaintroduce riu ngima the fourth day no kurona githeri gitigarite githeri gikuo niki we githeri gikiriho kenyungu githeri gikiriho akaintroduce ngima now the fourth day ya mutu wa guthia wanyita ya mutu wa guthia mugagangana nayo na thukuma mugagangana nayo mugathie toro the following day ri na thiko ya gatano no akamurakirire ngima aca kurigana mamu wanyu ndio mukua container igekirwo mukarwo raini wakura akontina kari kanya mwako wa haiguru agwikira nyeni agwikira rutu nyeni hau ngima yako kuria ngima korwo haria rungu gakahinga uguo no gakua wega muno haya mwagithie ngima ndu itikindu kingiikara muno hwaini ri mwacoka ri ngima mugeka atia mukanina riu ni na cai riu mukora nyeni ni ithirire riu ni ngima mundu atinirio ngima yake na nduvia kana whatever arie mugagikora riu mamu wanyu nake riu etiari ndwe mukirio anene mutiria nini ni aramenya githeri kiria riu uria kihana nikiambiria kunuka ni arakimenya wega agagikira kirai mugikinyange na hai na omo ega githere mukihuraga mbembe mwe kwa mwe getige kunyitana kuruta rurenda ukinyitana ngiucoka tuge thiko ya gatandatu ula Friday uthiari mathina macio makiria mukuria aca
That is niguo kurage na ka problem. Ati aga balance diet aga ndukare indo romane igere and give it, by the way, let's give it to those women. Yes. Ati na dosagagira we. Manyita. Yes. No ne arahota ko balance a whole week. Yes. Ati mutire kindu mweka atia. Mwacokera. Urakora different meals. Kana mwacokera kira muracokera gitoero ni different. Yes. Urakora different meals. Yes. Nicio urakora. You are getting it. Yes. You should give it to them. Tondu korwo nyina ngari akurugagira uria mamu anyu akurugagira ri kundu ungituraga gwa keru ucenjanagia mugio na iguku andi giga no muthuri aza igetinda gukungiuria guthie jimuko ege kwire tondu uria twariaga ri ukonire mundu aruta urute umienda atiriri naguo wira uria warutaga taru kawathi ya kilomita cigana we o muthenya. Yes. Nyingi muno kilomita nigetha uthie thukuru. Yes. No menye no uricoka hwaini. Na niguo koragwo na kaundu kangi by the way wakoraga atiringi ona ndunakua irio koguo no nginya ithaa riu rimwe gatagati ga thaa 7 na thaa 8 uhanyuke uinuke ugathie kilomita 5 na ingi 5 koguo ni 10 ugathie ukaria mucii ugacoka ihenya thukuru amatia twiraga ati kiria waria nikio kuhuthika ningi ucoka barabara acha mati horo cio ndwari ho. You should give it by the way to them. Yes. Ati mundu ni arakira ugu agakubangira ruto maundu hau na ugakorwo ati you ain't repeating. Yes. Nduracokera tondu riu eno wagikoraga kiumia kiu kingi na aciari acio nao mari o sawa tondu ariri muciari ucio ni anyitaga waru na nduma na marigo. Waru, nduma, marigo. Anyita. Akaiga ikarango. Yes. Na that's enough meal. Like you rati dokiria greens cie kwa kakai irari onagi. Ndurame kiu ni gitoero kana ni mini. Mundu akurugeire waru, nduma na marigo ni kiu. Kale gitoero, kale cio mataire kuria gitoero gya. Rome kwa ya ni kukarango ikarangitwo. Yes. Rukarango ikarangitwo. Ikahaya wega pio. Yes. Ciare irando ingiere mekumakuruge combination yo hamwe. Ayo matingihota. Ukora either waru ni hire cia kuwa. Tene. Kana nduma cia ruto itare hiu. Ona ni kana marigo. Ikoruto itwarwo blender hau. Iraruto igikira ko blender. Acha waru gaga. Monywe gathubu. Agro kyorio ka rio kwenda kena biribiri ukamoria kareke murugire turugire waru nduma na marigo iciaga kuhia wega nduma ri nduma ciarega gukua cia kiro uguo tuona tutie waru tutiraciona itwekire gacoro aje motia roraga nginya ireri kwa te koraka ni heire no guteng'ura tugakorana ni heire wega na itinyitanite. Yes. Na ni rona ko ni nduma ko ni nduma ino ni waru neno ni cie kando. It was a nut. Na ni hita wega ni ati. Yes, it was a nut. It's not something that can be done by every Tom, Dick and Harry. No. Yeah. No, there are some things you don't just, they're not cooked by anyone. Yes. Na nwakana du kwari meals igere uciari once in a blue moon. Yes. Those times. Yes. Yeah. Like the chapatis. Una nwakana du ici gwaku by the ni ukoraga ati uyu ona mutimenya harira muguciruga. No mwire tu awirorerwo hau. Ona rira irugitwo kauga we ugukeragwo ngene ni arugirwo ikindu kingi. Yes. Tondu ngiciria. Yeah. And ukora by the way tene kwari ndwirengero cine no nginya muri mamu anyu ageka mathabu ma naihenya piu. Yes. Akona mungiria ngimeo na muri na nyeni icio mutiekua. Mutiweka atia? Mutiekua. Mukaheo iria. Ti iria. Acha ndego itherukia matumbi. Gimana matumbi? Atherukia matumbi kaka. Ukanegero itumbi rimwe na kenyo kia mutungo. Agakurekereria ciana iria ingĩ thukuru. Arabaga. But those days, imagine mwakoraga mugathi mukahoya na irio. Ciana iria ingĩ mukĩrĩa ranji. Harĩa mũthiaga kũrĩra tondũ mwakorwo na tũtutu atĩ gũtiarĩ horo wa dining thikũ icio. Na nĩ wakoraga inyuothe mwĩna kĩndũ kĩmwe mũgatiga kũhoyana.
thukuma ego thukuma cia kũragio mĩgũnda itathiraga thukuma wera ko ino we mũndũ akwĩra atĩ ahandĩtwo nĩ cũcũ wao na no mamĩtuaga. It used to happen. Things have really changed, man. Really? They've really changed. Sawa basi. Ubaro itagwo mawiko na ubere twaigua rwa kada ya oreire kũrĩa rũraya. Wacira witũ. Eni. Azire gũcera kĩregera kũ. Ndĩmona akĩndangi. Azire icera akiuga hihi ũguo nĩ kwagĩra. Jama kũrĩa mwe. Akĩrega gũtũrĩhithia magoti. Yũmwe kũu. Yes. And I think he's eating life with a big spoon. Yes. Because he's a very jovial man. Very jovial. Mwena ũcio na ndahohokaga etagwo Charles. Wachira. Nĩ iga mwĩgitio wakwa. Igagwo na nĩ tũkũĩ. Wena warĩ na Danieli. Yes. Irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Andũ Kata Miaka nĩ ũrĩkĩtie gũtaũkwo atĩ mĩaka ĩno rĩu wĩnayo no ume ũkahũrĩre thimũ nja. Na woere thimũ nja. Gwakwa. Ĩni. Miaka ĩrĩa rĩu wĩnayo. You can opt. Yes. And nobody ask questions. Yes. Yes. Tondũ ta rĩu mĩaka ĩrĩa rĩu wĩnayo angĩkorwo ndũhũragĩrwo nĩ manager wa bengi-rĩ. Then you are in a problem. Kana atĩ gũtirĩ hingo mũngĩkorwo mũkĩaria na mũndũ ũkamwĩra atĩ tareke nĩ ngũgwĩta. Yes. Nĩ tondũ hena thimũ ĩngĩ yaingĩra. Ona rĩngĩ nĩ ũndũ wa surrounding ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩ ho-rĩ. Rĩu he maũndũ tangĩenda rĩu nyina wa Wangari aigue. Makwĩgie tondũ ahota gũgũtũma na ihenya kwa baba. Nĩ wega kwĩgitĩra. Au nĩ hota umire. Ũgathiĩ kuoera thimũ nja. Rĩu hau anga nĩ hota umire. Au agũthiĩ kwaga atĩ thimũ ĩrĩa yothe raingĩra gũtirĩ tangĩoera hau. Atĩrĩrĩ, tareke ngũteithie ngwĩre. Ndũĩ wambaga kũbocwo woere thimũ ciothe hau. Yes. Muona no ro ũguo. Abocagwo thimũ ciothe rĩu-rĩ. Atĩ ĩkĩrĩra ona nĩ ũrenda kwamba kuona no ũcio wahũra. Yes. Akorwo nĩ message. Noro atĩ message ĩtĩkorwo silent ona werĩre. Akona nĩ message. Na akona ya scroll harĩa igũrũ yauga atĩa. Very good. Yes. Rĩu maũndũ ta macio. No rĩu mĩaka yaku rĩu haha ũrĩ-rĩ. Nĩ mĩaka ya kũndiru nginya na politicians. Tiguo. Yes. Na mapastors. Unda wĩ maũndũ ta rĩu ona ũngĩhũrĩrwo thimũ kana niĩ ngũhũrĩre. Wanyita. Yes. Rĩu imagine ngũhũrĩre tũkanĩrĩre na nyina wa Mbũrũ hau. Woyagĩre thimũ hau nyina wa Wangari hau. Akĩiguaga. Aca ĩyo nĩ ngwamba kuma. Njarie na wacoka-rĩ akũria nũ ũkamwĩra atĩrĩrĩ macio ruti maũndũ tũngĩaria macio matigũkoniĩ. And no more questions. Na directly gakinya hau. Yeah, of course. It's supposed to end. Yes. Yes, I never knew that time would come. I'm telling you, no one knows. Yes. And let me tell you, even 90% do not realize that they are there. Yes. Yeah. They keep on behaving like when they were in their teenage years. Yeah. At my recordship. Exactly. Yes. Rĩu mĩaka ĩno nĩ mĩaka ũngiuma nginya ũrĩrĩ. Wĩkĩre gĩcuka kĩrĩa gĩkĩragwo gĩtagwo gĩtũĩ. Kĩrũmbu kĩu. Waruke kĩrũmbu kĩu. Ũthiĩ barũkone. Yes. Ũthiĩ warĩrie hau. Yes. Ũthiĩ warĩrie hau. Nanyita. Nake mĩaka yake rĩu nĩ mwĩtĩkĩrĩtie gũkuma thutha. Agoka makaigua mũndũ atũraria nake. We are talking serious business. Mĩaka yake talking to the Oroi. Not talking to you. Yes. We are talking serious matters. Yes. Rĩngĩ nĩ mama wanyu ũkũhũrĩire, nĩ baba wanyu ũkũhũrĩire, mũrarĩrĩria ũhoro wa crisis ke mũciĩ. Aca rĩu hau ningĩ nĩ wora maũndũ makwa nju ndũngiuma. Ndingiuma nja. They are affecting her. Rĩu macio nĩ maũndũ aguo gũthikĩrĩria hau. Ona aguo gwĩkĩra thimũ loud speaker. Rwanyita. No mũkĩaria na mũteti ũkauma nja. Rwanyita. Tondũ no akorwo mwena wa ũregani your wife. Na ndamenya kĩrĩa mũramabangĩra. Rwanyita nĩ akwambia kũ leak secrets. Yes. Rwona. Rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa ya ĩno tũrarĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Tuge 2022. Very much allowed. Yes. Na wacoka kamwĩra yakũria karũmũ kwaragia nake ũkamwĩra tiga macio nĩ maũndũ ma kĩama.
maundu ma kiama of course wa kiama yes that is it no andu aingi mati understandaga na matimenyaga ona matiriaraicaga wauma stage iyo riu ya gutuika ati na nikiona maundu magithuka ukonaga atiri nguhurire nie ndakuhurira thimu no tondu wekirirwo gwe andu ngera thimu nja na ndakuhurira nie ngikuririragira no anyita yes uria ndina thina urameoera oro hau atira wo ipole atia au na riu ureciria atia wi kuu kana umire pole aha tareke ndagika imwe tu nyambe ndicirie atia tugwika just 1 minute mame hau kare ucio kare kicio au chere Mansaimo ni kura kwaroragwo ni muka la kore we wagiukira ha ndarakihore ungijuria gwika ate no akimenya no muratu waku ni hotete ugatigaria kwene riu no na riu kone umire ri lugazindoro kone umire ri ana ukorona atigeti hali ona ukonyo eri tegwega kivetagura kone umire le gukira igwo kiaria na ku balcony-ini akiugaga aya ningugwita kiundu kia muthemba ucio yes simple tondu riu ri you need also now ni kuonania riu you know you mature through age yes wanyita now riu ni weherete riu hau ona ha gwikuagirwo kiundu kia muthemba ucio na ni ndakwira ona ke riu ni etikiritie miaka yake ni mwitikiritie gukuma thutha mukaharurukania stairs akaigua kire gwikaga atia ukugaga wanyita imefika hapa and you come with a solution no ndungituika ati riu ninge maundu mothe ni maku expose tondu ni huragirwo nginya ni manager wa bengi yes hena karoni we nako na ni uratahwo ageciria kuiyere ki akuiyere thiri riu urenda kuoera thimu hau mame hau akiguaga aigua na reke kira waciurĩtie nĩ kanyũmba nĩ mũciĩ ũcio ikaraga kari gake rä thimo warora ukona nä manager credit manager kana ethagwo atia acia gukombithia warora ugokira ukamba kuma akuria karĩ ki maundu marume macio maundu marume rucinä rä ukauma tene na gega kuhuragira gukwira ati ngari ni ahingiririo kia burudi ni gutunywa aratunywo ni aici acio ti aici manenge reke mathie nayo ni kome pick later no akogwikirite maguta ndakorwo ndanywa 2,000 kondo kunyuite ndwe ni ubo ngioya weleke moe reke wetha uba hau wamba kinya wira-ini ni ngusort nikio nyambire kuma maundu macio nimo ndiracoti tha ici nimo ndiracugurikira arugamio ni mamundu matungu erwo acuke ngari akuhurira gwitaga mbimbu hau na maratheka na rore makoria akuru maretha na mbimbu ri na mbimbu nani aremetwo ni kuria ngari ya mukari gutawera atawo barabara ndukira kaigue aca ndukira kandi eu ni ukuma no gacoka ukamwira ni story tu za nini Antuga no tere twarume tondu riu nwamenya nayo ndekire gundu ya karoni riu ndako mathite mambatitie no turarikane nguthi ku balance tondu ni ndehite ni ngarikia ngari ndio ni thiu ni ndehite ngarikia no guthi guthonda tondu ti gundu kungu matwaraga ri matwaraga ya dini ya bengi akuragia atikai kare ke ngari ekiro ndesi ukugurira ngi yo ngari ona kaira nux ndio ni jadie turagia maeni aza bari roaka matatu-ini na wina muhiki ungi agũkũrehera mbara agĩkũragia ngari yake watahithirio kahĩa ingi autaira. Asante sana. Kudikia Mwanza. Boys, bad. Yes, no waiga ni arega. Yes. Asante sana. Na ndo makona na yudo itako sijaga by the way. And I tend to think uri gina rigi kwi maundu kata warikia kunene hari.
na wagimarari kuri o maundu ta gutindanira na muno yes maundu ta gutindanira na muno ni tondu riri kira giatuma njugi oguo ni hari mundu wirigite guko harinia na kanjira atiriri baba wao ni akuire miaka 3 mithiru koguo akuite around 2021 yes niguo akuire na na kuria gicagi tondu mwai wa horo akiri na guku riu na kuria gicagi mamu wao ri atigirwo na kairetu ka mwari manyita kairetu ka mwari gacucu gake riu gacucu gake niwe wina kotoru nake mwari ri ario maciria inde mihango-ini ya gugietha nigetha akithi nini mahitaji ndio kuona riu ri thina hari o riri tondu ni wega ngiuko gwetere thina o tene nigetha roreka awi handu ngitema ri temi riu ri o kou kwao ri kou kwao ni hari muthuri nake wirigite gukwirwo ni mutumia ati na muthuri ucio yakwiriirwo 2018 ndio kuona ni miaka mingi tondu ikirita miaka 6 uguo akwiriirwo riu mwana kio muhei wa horo ri aranjira ni marabanga ore meguthie kuvuruga tondu kairetu gaka ka sister yake ri gacucu gaka ke kuria mucii ni karaiga muthuri ucio akwiriirwo 2018 ni aroka na makanyihia hoi muno na nyina na jowe yes and where is the problem atire marenda guthie kuvuruga makavuruga riu nyina so where is the problem? I also wonder. Yes there's no problem. I also wonder where the problem could be. Tondu riu ri muthuri wake kana uri baba wao ri ni ahurukire ndari muoyo uria nake ri mutumia wake ri nake ndari ho ni ahurukire niguo andu aya mokana ni andu agima ri na tena ri the choice of mundu uria mami wanyu kana baba wanyu angicagura mami wanyu atari ho kana baba wanyu atari ho you don't have any business. No ni ndona gatahe kaundu you don't have any business na mundu uria asa uria we ni ndireciragia horo ucio ni ndirawiciritie muno ona mbere ande wanike ake ng'ang'a-ini ni ndirawiciritie muno na ngona hatire na thina no andu aya ni akuru ariku ya mari eri no auga ni akuru thikiriria ni akuru tondu makiri na ciana ng'ima wanyita ni akuru kunyihia hwaĩ ri ona ti thina no kunyihia hwaĩ muno ri whatever that means toro weru wakaire tukaracitaka wananyihia hwaĩ muno ngwicia manginya kindu 4 na nuthu rera muthuri acoke ngetia aume athie na gakiumaga rio-ini mutumia akimurute nja ora ukigwa nugo mabu anyu arega ndungikena otire ndingikona horo baba tariho ni tondu atariho wagwika uguo baba tariho ndingitindanira ni atiriri Joyce no toria riri ndingena tondu riu ri ni wega na no ndaiga no wega tondu riu gwiciria riri no wega mambe mathie matuira tuirie nigetha ri kairi tukagatikana rarege gaika ni tondu cucu wathi cucu ni athire kunyihia hwaĩ kwa muthuri uria atiriri ona kindu kiria rungiamba arogwera ati berithi ati batakuinuka na nduma na ukiigirira kai kwina thina athie bata na riu ndie kumagaria tondu riu nie ria ndagiuka gwaku ni hotaga guthie na nduma kahora gutie mundu nginjuria riu nie na ndie ta njatiri berithi ndiri kuinukio gwaku ningi ndi wahunduke kota ngithio kionaga ugukira rucini no ni wakihota kuma 11 githio ugikama ni undu wa gwikama kagombe kana we ta imagine mamu anyu akionwa cucu akairitu kwa kionwa atire kindu kia mbere ni ati kairetu gaka ona ni kore tungithie kuvuruga igetha my brother ni mwire riu ri reke njeri agire riri agire mwana wake tondu riu ri araigirira business ya mami araigirira business ya mami niki areka mucii ndagirwo nyina mwe makaike na kou no mamu anyu akiuma kwa mundu 11 no problem 11 thina ni uriku iyo ti mbica njega we mbica njega yake katare ngoro yake mutwarite ku
yake mongethie ona ne gokevuruga kimurere gwi ni mwage ukana ugo makiuga ne ndaigua na kuringana na ngoro yakwa rera igua ni ndiraigua ndirunire muno ri ona ndikuhika riu ri ne kenjatherei mundu ucio murakiona nowe mwega tondu uria ndiyetheire ni mwambiria guka kunjira no nyabataire kwenda na ikabataire kwenda ona mutumia no kuga ona mwanyu no kumwira uguo muigua ni arahikire aigua ni arahikire na arauma na arathie kundu ku moka kurima kuna muthuri ucio uria uramuhikirie na makuwe ng'ombe na andu matware kuria moka kurima kuga na mamwire muke mugae ni mokarona mwire mugunda wanyu ithe nduri hagure wa baba wanyu mutioka mugayana nie ngire na kundu kungi ndirathire ino no nginya mumutimu gutire hagutire ona ndubataire guthie ona gwiciria ati no muthie muikarie thi muri ciana ciake especially aria muciarite ai no aga kumwira ati ndagakiumaga 11 kuria arakinya nyumba na ime no mukimenya haria we ndongikorwo mukinyite na leule gekeno ni no tendete kwendwo agiko ni ati ungiko muru muno Mansaimo oinuke kwanyu kore mamu wanyu ethikiire oguo kana okarage bucanja mukuwo oguo kinyagite wira gukena sanja mukite no ingikirwa akinyire na imeri ogwika atia kumera au mukuru tu ndirakirega no ndurathie we ona Nairobi tutiekaga oguo no wega kirumi kumagia au muthuri ona Nairobi ri no kiyo menyero ko mu approach ndurake mu approach na bara to ke mo guide o mo guide na no guciare ukamwira atiriri maito ndora makinyaga nyumba 11 ne iritu ya Nairobi riu we tutirakirega au kwira ndandigithia bare ya ukite thi no ri ndonete maingi ukira na njoi maingi gukira ukamwira na ndonete iritu cia Nairobi ukamwira maito ndonete iritu cia Nairobi makinya nyumba 11 gutire ndungi ona topic yo ndubataire nginya gwiciririria horo wayo tondu ona mundu re mungithie mwaririe mungigua hihi ni aroka thaa 11 yo ya rucine nengene mama wanyu ndamuria mathie morie ni wega macoka asa no muthire ni mwarira mama wanyu mungigua ni atororoketie biu no we mwana wake ndui no nginya hapiririo handu no muthire kwe mama wanyu no nginya mucane Yole thiaga mucia kuona ukiingira haria gate-ini agakerera akahoa-ini agithie kahoa-ini tondu akorwo na mwendwa ni tondu ni aroria ni ndeto ciana kwa murehera riu urenda kunjira ati cucu ucio no uthimithanie wendo wa cucu ucio no wa muthoni nduguthimithania no nake gukwira atiriri mbere ya nguciarite kana mbere ya ukite thi ino maundu macio mothe urona marekika thaa ici ni twamekite ninge ni miaka 3 na ngoro yakwa kurumirira ngoro yakwa now the line she cannot be able to contain herself yes because arenda ni gikeno giake ni waraigwa eresto ere gikeno giake kagitari sacrifice no gikeno giake miaka 3 nda sacrifice ete ni maranyihia hoi muno mundu eo ni red flag kendo kira ingiamba kunyita my brother ndimwire ni kairetu karia twambe tucukume nyina arute mwiri mwari kou nathie agaikare nake kuria guikara nigetha atigage kwambiria uturehera matu tondu tiga ni worambiria kuga ati maranyihia hwai muno ri we mwina guku mutingiramenya na ngiraikara wega na mwathie mwice mukamukora kuga kenete taki no ri mwambiria gucokanirira muthie mwaririe mamu wanyu horo wigie wendo wake gutire mundu ugite ni wendo no mutikinyia wayo ugo atari no ndumucungiriria wi mwega kana wi muru tondu na noigua riu angikorwo ndui matiriaga kindu undu wa gucia ona ni ihoru mararutana acio mekwaria maundu maingi ndui no wankou ni makuranie kuma riria mutheo athire ri nie nyonaga maundu makwa ni maikari tondu ndiimaginaga ngikoma gitanda kiu atari ku no nake muthuri ucio nake kumaga 3 na nuthu kwene onake ri atakire athie ku na ithe ti nigetha ndagathie athie ingirite o riri athie akomete katari kurutana ihoru koguo woni waku wa mwandikiri uriku wandikiri atiriri ona mungigua ati ni aroka rucini mutibatie ena micege tondu agera mugunda na thutha mutibatie gwiciria orocio omra mungigua ni atororoketie biu riu ele mamu wanyu no muthire mukore mama wanyu mumwire mama na he handu turaigua ithuĩ tũrĩ ciana tukaigua he handu tatarathi wega no umenye ũrĩa ũngĩ approach mami umwire ũhoro ũcio ũrĩa ũrathiĩ
no wendo ngithi kurugamia mamu wanyu the same thing ona andu aria mathia gutetia baba wati tondu mamu wanyu ni apasire no ndungiamba guthio ndungithio muria ni ati uraigua mamu wanyu mami ndiraigua na kienjaku ni ati ndiraigua horo waku na ithe wa Njambi Rogemorio guo. O gucana. Ndungicana ni mamu wanyu. Akuria uraigua atia? Kamwe ndiraigua nona ka uko mucie muno no kinyaga ati rucini. Na ni aranyihia hwae muno nginya 5. Ndukuragithia muthuri ucio we na ningi thakame yake gakorwo imoko-ini maku. Agutigira kirumi. Ukurumwo tu hau. Ndubatie. The same thing ona athuri aria mundu atuika ati mutumia wake ni ahuruka ati ciana ithiage kururungana kuga ati ndukuhikia ng'ania rathimu ingi rathimu tuhure rathimu thaka kwina mundu aria kindu hindi tukwaragia riu icio kurigana noguo niguo acitwarithia ri mamu wanyu ati umuragia ati ni ati ndiraigua we na ithe wa Samu Ere atia ndiraigua oro waku na ithe wa Samu. Uiguite atia? Ni aroka guku muno. Na agiuka kae mahetia makiriku. Na agitukererwo muno ndekuguthirwo haria karuwi-ini. Ni akwirite ni akuguthwo kana ni etigirite kuinuka. Ni hathirire meici. Ugeria na mamu wanyu. Mamu wanyu rero uguo. Mundu agicomoka nake wathie bila kumwambia ni nini amemkosea. Natoka tu na unaenda. Iyo ni gituma itigaga mundu na ri. Na ciuria nyingi especially agikorwo mahitia maku nduramonaga. Exactly na mundu ni athie. Na ndanakwira kuri athie na riu nduramunyita. Ndarakwira niki giatuma athie. Exactly. You might think that you are witch. Rekore mundu ni ahitagia no ndaramenya ni kuhitia rahitia. Na kore rahitirio akiraga tu. Akwiteria toguthio ro uguo inde tugeithie ni mundu gwitwo soja mena mundu gwitwo Kabeu haria Muigai na gathuri karia kagigetagwo Kioi wa Murera na turaria tumbukiza njega muno hau iratuma ndiharirikane tumbukiza na kandegitagwo Mansaimo very emotional guys very emotional you see let me tell you twina gathina ni ndarora na ni andu acio interactete na undire ciana nio mena thina ti andu angi tondu riu ri kata tariu ingituika kana ingituika ndina mbia ciaku ri have your money na ndina cio njoke ngwire atiriri umuthi muthenya wa umuthi gwi tariki 14 thaa 11:30 kana tuge thinacara na nuthu tondu werorete ni ngwika ate ni gugutumira mbeca iriku mbeca icio haya ikinya 11:30 mbugue message ni atonya warora ri wone tiki ti mbeca ti yaku ti mbeca cia katia ciatonya haya ikinye na bote bai urore thimu ikinye thaa imwe urore thimu na nduma na gia kuria nditiguo wagua ni gwika atia gukuhurira thank you ukihurira ugwe ndi mutenja kamya ni thimu oreirie kwa riu urarire ndikurarira thank you gwetha njira ingi riria ingiteithia nayo tondu wakihoria thimu tikukiuga ati thi ni yathira thank you niguo ndirerire mundu gwitwo kanjwa atiriri situation iria turi twita Gikuyu ri ihana uguo riu no nginya twambirie gwiciria atiriri tondu thimu ndi horie ri kai warora ku muthuri na tutire ngurubu-ini ri ndwamunyorirwo tuthikurarira no nginya twethe ora tungiteithia exactly that's the thing no riu makwambite mundu ati thimu ndikuhingurwo na ngurubu ni tugwika atia on ati you attempted to call me you can imagine that one is not coming no anyita riu no ihinda ringi ria kwambia gwiciria maundu mangi tondu ino ni wiki ingi na riu handu heragwo atiriri let me tell you tareke ngwire uikaima haha kata
Muthonia Kuoera, and I'm giving an example. Yes. Muthonia Kuoera thioke gwakwa. Nwanyita. Yes. Ume haha. Nwanyita. Uthio maundu maigana? Meri. No uingire murango ucio. Kana wage gwika atia? Kuingira. Eto no wikorie kwa mundu nginake nginyire mbere. Uria mwene kwa biu. Ndoi, muthoni ndage kuhingurira. Aza. Tondu kuu ni gwake. Ndage katia? Ndage kuhingurira. No, you see, let me tell you. Ona ti wetha mundu etaga andu eri. Nwanyita. Nika mundu karia ko kameini kaumiraga mutoi. Katare invited no tondu ko ndira batara invitation. Ndira batara invitation. Why invitation ni no yekero le tondu ti gwaku ku. Exactly. Yes. No karia meini kanguga murango ucio coki oguo. Ndungihingũrĩrwo. Tiga oguo. Ona uhuraga thimu. Ungihura thimu ithe no yage kuoywo. Na ngĩoyo no wĩrwo atiriri. Wĩrwo atiriri. Iyo mambo acha ifike hapo. Ifike hapo. Kwa hali ukinyetie kugura ko stairs ya kanari. Ifike hapo ni kwĩrwo ũhũndũke. Na kwa no nginya ũkorwo wĩna plan B. Yes. Ngona. Ni wewe une turi. We wiki ege by the way. Yes. Na mugi no ria gakatia. Akerwo. Nwanyita. Yes. Na gutire tugaga gutire beriraga. Agithie. Atagikatia. Tagicoka. Ona gutire beriraga agikua takeigathi. Nwanyita. Eure twagwo ngara tukiroraga maundu ndirerira mundu gwitwo kanju ndia mwira tirora maundu ria magio ni kurorwo. Umarore atiriri. Ona korwo no twirwo atiriri gutire kundu murathie. Nwanyita. Tuko tuhana o tandu matari kundu mareka atia marathie still. Nwanyita. Ugo no gutuko tuhana. Haya na tukikirwo no nginya tugikavure ri. En tugitunywa bendera na indo ire ingeitunya naguo ri. Undu ungi mundu aguo ni kwiyuria. Togwo kwiyuria atiriri. Na tondu kuma haria kiambiriria gite giki kiari gitu ri. Then ni togwo kwiyuria ka twina mategwa. Yes. Ni togwo kwiyuria ka he mundu ngitungika atia. Tungi front ku. Kana tungi ko turorete iguru ku. Exactly. Yes. No riu ndungeba riu ti harehera gwati ati ha kugerera ati kuria ngiririba-ini. Aca ni uria issues iciana. No ria cikaire. Tondu ni maundu ti maundu me hitho-ini. Ona ndirerire Saimo ndiramwira atiriri. Saimo we mwanake munini. Na riu ni urambia gutuika emotional. Na riu watuika uri muriraga hau mwina mutumia waku. Ni muri ni undu wa siasa. Mutumia kerera nake Saimo kama akamweleke turire ri. How do I was see what in next? Exactly. Yes. You see, we are as a nation. Tuhadu tutari twekora. Nwanyita. Yes. We don't know. Tutiwe ona senate ekauga ate. Nwanyita. Tutiwe ekauga. Na senate no ikire yugi atiriri. Mundu uyu uri. Riu no nginya ke atia? No nginya athie. Ona omaige no nginya athie. Muhoro ucio wi moko-ini mao. Yes. Kugikinya kwirwa ati mundu no nginya athie na turari horo wa DP ri ati no nginya athie na impeach riu ni senate ri no menye riu hau niho gathuru mundu ko horo ri ithu twitaru ri ri tugikorwo tutigitwo ha no twinake tugituika ati no tote ku front kana ni moko tubataire guikia tukiuge ni uguo ni kurathire riu ni twikia moko tuthingika uguo ni twerirwo hau ni tweritwo tene tukirwo gite kiu githinginengerwo cudi Raigweta mundu akiuga ati gutire tareke ngwire tikuga ati ona ruriri-ini rutu tutire na andu mekuo twina andu kire twikaga ni kureka turega kuyukia andu aitu na siasa nyingi muno ekahurwo taru ati tungiuga ni kata riu ni hindi riu mungiumburia ni hindi riu tungiambia kwaria ndeto ciaku ikwigi wanyita riu maundu ma muthemba uriku uguo niguo tukoragwo no turi ona njamba turi ona andu ndeiguo makigweta gwetwo he maritwa makoretwo ona nginya guko magatheti especially over the weekend tomorrow Friday nginya ira ona nokoretwo ngacamania na ngatheti uguo kamithoma ukona maritwa maria marathii na mbere magwetetwo na urokona ruriri-ini ruitu ti ati andu ni guthira mathirite acha andu meho riu uguo niguo gwitagwo riri ku plan ahead ku gwitagwo ku plan ahead nigetha ati in case kungituika ati His Excellency the DP na impeach wori do we have a bargaining power tugithie na ona tuge atiriri gitege kiri kiari gitu nwanyita kana ningi no tugucokanirira turire twambirie tuga nigi kinekerwo cudi tugucokanirira turire tuthigicokanirira turire aca
nitoko kugatire gitege kiri kiari gitu na tondu mwato ingatira mwana uyu ri riu tuwere uyu nwanyita tondu ni mwato ingatira tuwere ini uriku tuwere uyu na guku bururi witu wa Mugikuyu ni kwina andu aingi muno maragwetwo kindiki ni aragwetwo mundu gwetwo ria ndindi ni aragwetwo Kang'ata ni aragwetwo na mundu ari na ugi wari munene muno muno muthuri wari na ugi munene muno tuyoka githurano gia 2022 uria wakurenera ikipia uyu wa thimo muthuri umrata witu uyu gwetwo etagwo Mwangi wa Kionjori Mwangi wa Kionjori ndi hatari kwa usalama ni ugo niguo njugaga ike politically ri he's very good and very smart tondu menye atiriri he hindi agwite githurano no anyita akagwa githurano no he mundu ari governor akahituka na giti na kiama giake na giti kire kwendaga igwe agareke agavana no ari governor ngo ingire na kiama giake yes he governor ngo ingire na kiama giake tondu igaga wega kauga atiriri hingo ciothe ndukanage kagui gake kaiheta kau ndukanage tareke ngutaithie ngwirana ria twathia kwita tuihi ungiathire utari ngui ainukagia rua mwathi mwanyita thia kana mbuku yagayanagwo kweragwo niriku inyitire nwanyita ucio akaheo kiri party iria nene akanengerwo party iria nene wacoka kuga hena ngui ingi nayo itaithirie ucio yoka yaganitwo guo riu inyua gukiugiriria ri na mutiuma kindu ri kau muthuri ndukanage ne kigo kau ri kianyita especially kuringana na siasa iria ciiko cia bururi uyu exactly you have to be always way ahead wakoragwo wina kuria mbere ugiciria no emotions aca ugiciria wakoragwo way ahead tondu riu tha ici kira turaria atiriri ti horo wa hitho aca the DP in Arafese kiria the Senate this week by Friday to go to the fate agitweka na impeach wali ni the Senate no anyita agitweka na impeach ni the Senate riu kuma una githe ndukwana ni magoti here and there na ndwe na magoti ra mangikatia magetua no anyita na no makira magiona ithio tutire na hinya wa ndeto eriku ndeto eno ino erikagio ni parliament no erikagia ndeto eriku na Senate no marikagia ndeto eno meherere tugucoka tukirie tugie atia giteke ukinengerwa ababu na mwaba asa tondu kiari reserve ya Mount Kenya exactly no riu kanju emotions siasa itumete arugameire hau loi leu odoria weho ni atiriri ithuĩ twi muingi na guku thiri tutire no hoti wa gucenjia itua ria nginya Senate tutire tondu aria senators arena tondu ithuĩ twamacagurire acio nio mena ugo they represent us leu audio makauga by Friday koguo kumagia hau ri emotions hau no ibatire uko riu ni ithirite igua ati ni atonya riu kuria ri Wednesday na Thursday ri wokorwo tu ikarite uguo mutumia waku arorire wakiroka igatire kenywa igire hota gucoka aikia gucoka muturire ndurugamaga aikia gucoka ri oe tora ibasa oe tora kana rutero ria tureire asante sana.